Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa go subscribe niguo tunyitanire na theki mutheki Ngei kana Reverend Ben hamwe na muthamaki wa Kigoco King of Kigoco NGARAUIYA Junior ni matigite mashabiki mao ona iroreria nenda ciao mathamitie tunwa na magegete muno thutha wa gukorwo magiukanira muno na guikaniria ciugo thutha wa ndeto iria irakirirumbukite muthenya wa ira na gutiga andu na ini a nyimbo cia kugoca Ngai marakarite muno na makanite mwaki munene wa blue thutha wa Pastor Ben kuithuria ndeto cia kumakania hindi ya maunjio make makanitha wa JCM na Reverend Ben anaukiriirwo muno nenda-ini ni gikundi kia aini amwe a nyimbo cia kugoca Ngai ni undu wa miario yake ya kuga ati aini aya matige kuinaga irabu-ini kuona uhoro uyu ni umacoketie na thutha kuona kutikuo mabatie gucanjamura andu a Ngai akiuga aini aya menda wega matige uhoro uyu wa gutwara kigoco irabu-ini cia njohi undu uria utumite okirirwo muno ni muini Muigai wa Njoroge ari we utongoirie gwikiria Pastor Ben ciugo akimwira akinye kahora kuona andu aria makinagira ku irabu-ini no a Kristiano na shirika ake akiuga ati mamwe irabu-ini ku mainagirwo mathiaga kanitha Sunday JCM nake Pastor Ben akamabora na njira ya kuruta muhothi na thutha wa NGARAUIYA Junior kuona ndeto ici iria ciakanitie kirĩrĩmbĩ kinene muno nenda-ini na taurio kioi NGARAUIYA Junior ni umwe wa aini a nyimbo cia gospel nyimbo cia kugoca Ngai uikaine na kigoco giake kigoco kiria ainithagia irabu-ini onake ni umiritie kwaria na agagikorwo akigweta Pastor Ben na marito make na kumwira aca kuina matigutiga kuina kuona ona aria makinagira ni ashirika JCM na NGARAUIYA Junior tuktu social media pages through kwitukira mutambo wake wa Facebook na kuga ati ndaigua ati tutigacoke kuinaga irabu-ini ati ni Babylon na githi amwe a ashirika akutio tuinagira OJ mwanake andu aya ni a Ngai na magocaga na manaroho marikiire Ngai ndokire ni undu wa andu ariega kena ndukoe mutheki Ngei wa watoria uka kahora my brother #maine kana matikaine muini uyu akira Pastor Ben atige kuingirira kigoco irabu-ini kuona kuu ni kwa andu magocaga Ngai marikiire na makira Pastor Ben okioriokite noke kahora na thutha wa Pastor Ben kuona ndumiriri ino ya NGARAUIYA Junior imwe kwa imwe ni amucokeirie narua na kumwira JCM Tiroiro Stadium my brother ndireraga ashirika akwa nawe ndukiri wa gwakwa iganira na kihunjio gia Pastor waku Kiengei akiumania na guclap back kwa NGARAUIYA Junior akimwira ati tike areraga ciugo icio akiuga areraga ashirika kanitha wake na agakira muini uyu not by any chance niwe arakiraga kuona na timu shirika wa gwake ni athie agathikiriria mahunjio ma Pastor wao akiuga JCM tikiharo kia Ruiru Stadium taurio kioi area aya ni merigite guikaniria na kuingirana na ciugo kiharo-ini kiu kia Ruiru na tondu NGARAUIYA Junior ndetikitie gutigwo na heno ni aritie o ringi na kwira Pastor Ben ati mutheki Ngei wa watoria ndire na bara nawe kana JCM thina ni ciugo ciaku kuria guothe wanathie wanaruta wira ati JCM yaumire muzinga maine kana matikaine ndina raia na ngiri NGARAUIYA Junior agituma maundu manyitane biu thutha wa kubura ndeto cia kumakania akiuga Pastor Ben arie mati kihumo kia kanitha wake kanitha wa JCM ni ritwa muzinga ari sufa ya njohi NGARAUIYA akiuga uguo niguo Reverend Ben athiaga akiugaga NGARAUIYA Junior akiuga ndakenetio ona hanini ni miario ino ya Pastor Ben tukiuga we wina woni uriku wigie kigoco irabu-ini twandikire kianda wa video ino Kikuyu Daily News subscribe ginya aini aitu mainaga kirabu na maka justify niguthukuma ne aini aigana magetwo kirabu mauge nyimbo cia Ngai witu ndigucina Babylon nikio murona aini na riu nejwe ne mekujukira ndu waku oguo marahwererekera muini akarikia tana na mwihoko tondu nyimbo cia Ngai wake araciambatia kirabu-ini Njoroge ndukanaine kirabu Ngai ni arikuheaga uteithio wake motho ndukanaine kirabu Ngai ni akumenya kuria arikurutagira uteithio muhea ndukanaine kirabu Ngai ni agukuhangira tondu nikio na thaici aini turaina muini agathie agacaina ukonekirwo poster-ini cia kirabu maturumanite na aini a nyimbo cia muhuro wa riua na gukero muini nyimbo cia Ngai nicio ikwambiriria amoria makwiraga atiriri muratira tutikaine kirabu no tugakanitha toina mutitu hea kindu justify yourself but one day if you cannot hang your guitars on the trees God will hang them himself
Ngai no akeoera ngita icio munete ano agacicuria mite-ini we mwene uri inaga rwimbo rugathita ruhuho ukaina rungi rugathieta ruhuho ni tondu wake waina nyimbo cia Ngai waku kuria citabatie kuinwo andu acio makimera nyimbo cia Ngai witu tutigucina twi bururi wa ugeni ni tuinywa andu a Babyloni muhoyaga mihianano ni tuyana muthamaki wanyu ainamagirira mihianano nyimbo cia Ngai wa Zayuni tutikumuinira oma makioya ngita ino ni miti nindashuria yakwa si taimba makioya kinanda magishuria magicoka magiikara thi makianjia kuina makiriraga maririkana kwao tondu kwao Ngai ni akumagio na manaroho tondu kwao Ngai ni akumagio akaigua na agacokia mahoya makiuga ithuĩ tutikoina nyimbo iria tuinagira Ngai witu twi bururi wa ugeni ucoke wonage muhia unjei ni mamwehoki mundu ni murume titherũ mwehoki mundu no agaconoka no uria bothe mehokaga murungu hindi aria maramara araina wega Ngai ino komera ina wega ino koma ina rugi